mari na mwario hindi mathi gutwara agenda yao matwara agenda we kaigwe ona matiko mari endo ingi nwanyita mari endo ingi no agenda yao ni regate ithu turi ingire ithu tukoro turi ingi biuri twacokanira ri andu ta mbogu ari makoro maikarite rugiri iguru ri makanjiriria gutugiriria na turacokanira nigetha tugie na mwario umwe tutirenda maundu maingi turenda mwario umwe twathie mucamanio ri tugucamania tume na agenda imwe ketuke reke joke mundu twire atiri bwana George ni wa iguru twina gwetaga munjia yako ari ndio getuke verikiria ri tutire thina wa gucemania ona ndaikone maigura ngoretwo ngweta o hingo cio gucemania ni kwagirire no ngaiga no mwaka tutire andu aria mundu to Wanjiku ateithirie na horo wa kura na nigetha tuke tuikare thi atiriri turabatara undu uriku no uriku no ndu gutuika mundu cio ni wa aruma ndutuika uramwaririo kwenda ucoke no uri ukahitha agenda we urenda urari horo wa kiama urari horo 7 ndurari horo wa Wanjiku na ko ni gwenda kwa rimuru no kamithi wona macemania ni ugathikiria uigwe gutiri agenda ya Wanjiku magathi kwa riri marathi mibanga horo wa 2027 haya George kiria mari kureru atiriri na mbugo ni agikagiriria wega uria kureru uratuikire atiriri guku tikiama kimwe gicamanite George guku tikiama kimwe ni andu acia manyingi macamanitie guku gutire mundu tugirire reketherie George statement irarutwo ni riri tondu George turabanga mucemanio mubangi wa mucemanio ri mathakaru warigira igatiriri twina cio makiria 28 thini wa Mount Kenya auga atiriri sitira tuteithia kuoka batunyitanie ciama ici itwindu giki nigwenda na uko George ri George agoro we urathi wari horongiri thini wake wari muru thiri irathi kwari horo wa kiama kintithani uguo either ni wangari wakara kana Peter Kanu ugutuo munene wao iyo niyo agenda na imwe bugu igatiriri